Nikiriro kia aciari itũra-inĩ rĩa Rwaka thutha wa ciana ciao kũrĩrwo nyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na matanya ma mũciari o wothe, kuona gĩkeno kĩa mũciari nĩ kuona mwana wake akĩgacĩra. Aciari marokire kuheana mateta mao maria marehetwo ni namba nene ya irabu itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ morĩre njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia na gũthingithia mĩtũrĩre ya aingĩ na amwe yao magate mĩoyo yao, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra aikari a Rwaka kĩeha. Mababa kabisosoro hapa Kenya yetu, kwanza hapa kwetu Kiambu, biashara ni pombe. Biashara ni pombe na bagi na dawa za kulevya. Wazee wetu imemaliza hata na wamama, na zaidi ya yote hapa Rwaka ni zaidi sababu hata watu wakubwa wanakunywa pombe kwa manyumba zao. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie kũhũrana na thĩna ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciagĩa na mĩtũrĩre mwega na gũkũria itũra rĩrĩ. Tunaomba tupewe ruhusa na wakubwa wetu, na zaidi ya yote rais atoe ruhusa ya kupigana na pombe, sababu kweli kabisa hapa Rwaka imemaliza watoto wetu. MCA wa Wadino David Mwaura nĩ amenereirio ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩheana marũa ma irabu hatarĩ na gũthaitĩra mawoni na mabata ma aikari a itũra rĩrĩ. Ukisema wasipewe unapata tu wamepewa, na kwa hivyo ndio leo nilikuwa nimeinvolve mpaka ofisi ya governor, tulikuwa na liquor board member, ndio sisi tushikane pamoja ndio tuweze kureduce hizo duka. Mwena-inĩ wao ene irabu nĩ morotete aruna arĩa mendagĩria njohi matuka-inĩ makiuga nĩo matarũmagĩrĩra mawatho. Shida ya watu wa bar ni ile wine and spirits, sababu wanafungua asubuhi, hawana masaa ya kufunga, unapata wanauzia watu hiyo masaa asubuhi. Sasa wakionekana walevi, inasemekana ni watu wa bar wanauza hiyo po, na watu wa bar wanachukua. Ukifungua 5 unapata watu ni walevi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.